Tunalala pale, hata kina J wanakuja na kina MJ, tunakuwa pale, na kwangu wanaitagwa kaswiti. So wamenituma niwapatie pole. Mungu atutie nguvu na Mungu atuimarishe. Thank you very much, Bishop Ben. Amen. Tupigie hao wenzangu makofi mazuri. The reason into why I still respect these people ni kile kisima ambacho kilichimbwa ndani yetu. We had, tulikuwa na prayer center ilikuwa inaitwa Kajificheni, na unajua one of the principals wa shule alikuwa Muislamu, na tulikuwa tunaenda hapo lunch time tunafunga kwa sababu hatuna chakula, na ukiwa na 10 bob unabahatika, Bishop Nathan anakupatia kangumu, alikuwa anatuuzia huyo ajirie biashara, tuishukuru. Na tulivumilia shida mingi sana, shida kubwa tulivumilia tukisoma, but I thank God today, out of the toils and hardships we have bishops from Tumaini High School. Na tulikuwa tunaenda miguu. Shule yetu ilikuwa around 30 kilometers na tulikuwa tunaenda miguu. Ungetuona viatu vile zilikuwa zinakaa, vumbi ilikuwa inatufika hapa. Tulikuwa tunaenda, we are trekking more than 30 kilometers kutoka Nakuru, na tulikuwa tunaenda kila siku. But I thank God when I see generals. Na wakati Peterson alikuja kwangu, nilimwambia, "I don't believe thutha wa guthiururuka kuu guothe warigiriria moko-inĩ makwa," and I was to ordain him in April, na tulikuwa tumeanza hiyo mipango. Nikamwambia nikitoka ordination ya Pastor Peris Taveta nitakuja sasa ni muordain Mombasa, na nikamwambia, actually, wakati alitupata tuna hudumu na Sami. Sami alikuwa pastor wangu huyu. Hao wote niĩ ni ndarĩ gaidi maũndũ-inĩ mamwe. Mimi nilikuwa nimeokoka lakini gaidi kidogo. Na hawa, Sami ndiye alikuwa pastor wangu akiwa na MJ na Nathan na Peterson. But I thank God that I am now serving with people who knows our foundation. When I see Reverend Geshia, Geshia alipokuja JCM, nilimwambia, "Geshia, thĩna ũrĩa twarĩrĩire cukuru nĩguo watũcokanĩrĩria." Bishop Ben, mimi nashukuru Mungu sana kuona nikihudumu na wale watu tulisoma pamoja. Wale watu tulienda Kajificheni lunch na tulikuwa tunaenda kuomba. Na siku moja tukiwa shule, hawa wanajua kuna jamaa alikuwa anaitwa Miteine, sijui aliendanga wapi. Walikuwa wawili na Ndoaru. Brother yake alikuwa anaitwa Ndoaru na Meteine. Na akanipea bangi tukiwa shule. Mimi sikuwa nimevuta bangi. Akanipea bangi nikavuta kinusu. Na mwalimu wetu wa chemistry alikuwa anaitwa Mrs. Etemesi. Mimi tukiwa darasa na kwao ni Njoro, na nitakuja kuwatafuta hawa vijana. Walikuwa wawili, Meteini na Ndwaru. Wakanipea bangi tukiwa shule, kwa sababu ile kanisa mimi nilikuwa nimezaliwa msingi wake haukuwa imara, so mambo mengine, na nikavuta bangi tukiwa darasa. Mimi nikaona kichwa yangu imerudi nyuma na imekuwa kubwa. Kwa hivyo Madam Etemesi aliniona nikijaribu kurudisha kichwa mahali na kuanga, akaniuliza, "Benson, are you sick?" Nikamwambia, "Yes." Juu mimi sikusikia sick, nilisikia sing. "Are you sing?" Akaniambia, "Are you sick?" Nikasema, "Yes." "Where?" "Blackboard." The rest is history. Hawa jamaa walilifanya vibaya. Na hapo ndio nilijua bangi inazungushawa kichwa, juu niliambiwa niende chini ya mti. Nilikuwa naona dunia ikienda hivi. Na nikachukia hiyo maneno mpaka saa hii. Na and I want to say that we had a very great foundation. Na mimi wakati nilipatia Peterson cover na akakujia barua ya kufungua kanisa Mombasa, Shiko aliniandikia message. Akaniambia, "Bishop, you don't know what you've done." Sisi umetuokoa. Mahali tulikuwa tumefika umetuokoa. Na nikaingia kwa mitandao, nikaomba watu wa Mombasa, wale ambao ni wa online church, nikaanza kuambia sasa tuko na physical church Mtwapa. Na huyu jamaa mnaona amelala hapa, msifikirie ni hivi hivi. He was our overseer Coast Region, na amefungua Malindi, amefungua Kilifi na Taita Taveta na Changamwe. Within 3 months amenifungulia makanisa 5. He is a very great man. Before I proceed, we have fathers of gospel. Because when you are a spiritual father, when you are a founder of a vision, you are a father. Na kwa hivyo hapa tuko na Bishop Ben Ng'ang'a, tuko na our elder brother, wale watu walipiga nyasi tukaona mwangaza hapa Nakuru. He has Apostle Moses. I think wakati alianza kuhubiri ni wakati fathers walikuwa na fimbo, instead ya kulea wanagonga, na akatoboa. And some of us tulipenda ministry sababu ya kuona Moses vile ulihubiri na nguvu. Mimi sahii hata ukiongea kwa polepole I siwezi kukublame. Umefanya kazi kubwa sana, umelea watoto. Na tuko na Askofu Kibali. Askofu Kibali na mimi ni watoto wa Archbishop Harrison Ng'ang'a. Sisi ni wa HK Ministries pamoja na Bishop Ben, sisi ni wa mafuta moja. Kwa hivyo kabla niendelee, allow me to bring these generals pia nao watoe rambirambi zao. Kwa hivyo njooni hapa watumishi wa Mungu ili mtoe rambirambi zenu. Apostle Moses alinipigia, nikaambia my wife, nimesikia vizuri, nimeongea na Moses Musa. That time tulikuwa tunamuita Moses Musa. And you guys hamjui kile ambacho mmefanya kuja leo, kwa sababu Peterson ametumika chini ya huyu apostle wetu na Apostle Mwaneki na Bishop Dirango. Mimi nilijua Peterson wakati Ebeneza ilianza kuvuma, kwa sababu ilivuma sana kwetu Eldama Ravine. Ah, sorry. Ah, karibu. Ilivuma sana kwetu Eldama Ravine. Na that time nilikuwa naambia Bishop Ben tukiwa hapa, nitamiss ule mziki ulikuwa unachapwa na huyu jamaa. Peterson kanisani angeona mnasileki, anachukua microphone, anaimba. Not uhoro. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Karibu sana mama, na tunakupenda. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane namna hii. Najua kwamba tumeketi, mazungumzo yamekuweko mengi, lakini yanatia fora. Na kwanza kabisa niseme mambo mawili matatu. Ya kwanza, askofu, nashukuru Mungu kwa sababu ya kazi ambayo Mungu anakusaidia kufanya. Amen. Na nilete pole kwa Mary pamoja na mtoto wao na mama ya Peterson. Mimi nilikutana na Peterson mara ya kwanza, alinipanguzia viatu pale Mbeneza, alikuwa primary school, na wakati alikuja Nakuru wakanipigia simu wakaniambia amekuja kusomea pale high school. There was also another lady that walikuwa wametoka kule kanisani, na safari ikaanza hivyo mpaka hapo kwa program mojawapo ya makanisa alikuweko kwa muda ni pale kwetu New Birth, na tutazungumza sana kwa yale ambayo yametokea, lakini ningesema tu mambo mawili. Moja ni kwa sababu ya washirika walio hapa wajue kwamba mchungaji ni mtu. A man of God is a man of God, not a God of man. He is first man, then God. Please know that. Na sio wachungaji wote wana uwezo kidogo kama bishop wa kuwasaidia watu ama kujibeba. Ningewaomba kwa sababu Peterson kazi alifanya na ameondoka. Mtu ambaye alikuwa na opportunity ya kumtia moyo hawezi mtia moyo tena, lakini walio hai tunao wachungaji, tuwatie moyo. Najua tuko kwa msimu wa Christmas, kwenye washirika wanaombaga, wanaambiaga mchungaji aombee safari zao, lakini mchungaji anaachwa kanisani akule wa Korintho chamusha na Wagalatia tumbukiza. Kwa hiyo yote ni sawa, lakini kumbuka pia ni mtu Aulizagwe maswali kama vile patron amesema, aulizwe maswali na watu waongee. Ni jambo la baraka sana. Na wachungaji, niwaambie hivi, everybody should take care of their sweet pot. We are not all the same. We cannot all build cathedrals. We cannot all be as famous as Bishop Ben and the rest. Lakini where Mungu amekuweka, kama uko Njoro na watu watatu, wanne, watano, wewe amini hiyo ni season yako, washughulikie vizuri because tomorrow is not today. If we agree to do that, then we will live a simple life. Thank you very much. My condolences to the family and to the Church of JCM. Barikiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hatujambo. Bishop Ben, nanyenyekea sana na niseme poleni zaidi. Miri, jipe moyo. Mama ya Peterson, Mungu yupo, hajabadilika, hajasongezwa. Lazima tujipe moyo. Huyu ni jemedari. Kwa hakika tukisema tuongee, kama kuna mtu alikuwa mjasiri na comedy ni Peterson. Maana Ben, niko mpaka leo na ka CD wa kikomedi na Bishop Ben na Peterson. Kwa hivyo Peterson aliponikuta prayer center pale Shiro, kuna maneno yaliongea, na nikamwambia Peterson, wewe comedy ndio inakusumbuaga. Kwa hivyo haungejua wakati hata Peterson anasumbuka. Na hatutaongea mengi kwa sababu Nathan amesema ya sirini ni ya Mungu. Wanadamu tumewachiwa ya wazi. Tujipe moyo na tupigane vita vizuri vya imani na Mungu awatende mema. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Maombolezo, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Bishop Kibari, nahubiri hapa Moro. Nimeleta pole zangu kwa familia na pia kwa my brother Bishop Ben. Kupoteza mchungaji najua si jambo rahisi. Mungu awatie nguvu kama kanisa. Wakati nisikia kwamba unakuja mahali hapa, lazima ningekuja nikukaribishe Moro. Mungu awabariki sana na Mungu awape amani. Amen. Yes, Bwana asifiwe. Si unipungie mkono mahali ulipo. Bwana asifiwe. Nimeleta pole zangu kwa mke wa mchungaji Peterson. Mungu akutie nguvu, na pamoja na familia ambayo imepoteza huyu mchungaji. Pole pia kwa Bishop wa JCM, Bishop Ben Kamau. Kupoteza mhubiri sio kitu rahisi. Na unajua sisi wa mabishop, ukipoteza mhubiri watu huongea. Mimi nimezika mhubiri kama mwezi umepita, na nilipitia maongeo. Watu wanaongea, watu wanaongea maneno mbaya. Na si kupenda, huwa tunapenda kuzika mhubiri. Na nimefurahi vile Pastor Mureithi umeomba kutoka Nyeri, tukitupe hiyo mchanga tuzike mpaka kifo. Na kwa hivyo mimi nitasema shida moja tuko nayo kama kanisa, hatuna pastoral care center. Hakuna mahali mhubiri anaweza enda aongee moyo wake, na tukiongea inakuwa ni masengenyo. Ukisema mhubiri, mimi najua wahubiri hapa ushaimeza Panado alafu ikajaa kanisa mzima. Mimi kuna wakati nilituma kijana mmoja ninunulie dawa, nilikuwa naumwa na kichwa Sunday. Kamwambia enda uninunulie painkiller pale ukuje. Alipoenda hapo chemist akasema na hii dawa ni ya Bishop Ben. Amegonjeka. Siku zimepita mbili, nilikuwa napewa pole. Pole, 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 pole. Nikaona ni nini? Tulisikia ulikuwa kichwa karibu ukufe sana. Sasa nauliza kijana, nilikutuma dawa, si ungenunua tu bila kusema jina yangu? Nikatumana, nilikuwa nataka kanywele yangu iwe nyeusi, hata mimi nikae Gen Z. Nikasema ningetaka kununua kanywele hii inaitwa dye, nipakwe kinyozi. Nikatuma kijana mwingine, enda uninunulie dye wapi? Pale. Kufika hapo Akasema Bishop Ben anataka dai. Watu wakadiscuss hapo, kwani amepata mvi sasa anapaka rangi, hao wahubiri wanapaka rangi. Maneno tena ikajaa town mpaka nikaachana na rangi. Si unaona nimekaa hivyo tena kabla watu watulie waachane na mimi. Mi nauliza, situwe tu na mahali wahubiri wanaweza, mahali tunaweza ongelewa, ongea mioyo yetu. Sijui kama ni mimi peke yangu nimeenda hospitali usiku wa manane ili nisijulikane nilikuwa hospitali. Maana ukijulikana tena, badala ya kufarijiwa, inasemekana mapepo imeanza kumuua. Ako na jini mbili. Siku moja nikanunua hii inaitwa grape juice, ile ya kufungua pup, si mnaijua? Ihingũragwo ũguo ĩkarũga pa, ngĩkĩnyua ngĩiga gacuba kau buti ya ngari. Nĩ ũmĩũĩ grape juice, Pastor Julius? Nĩ grape juice, ti njohi. Mwanake ũrĩa ũthambagĩria ngari, my right hand man, agĩgĩthiĩ akĩona gacuba ka grape juice, agĩta andũ mũcemanio hoteli. Bishop rĩ akembete ona ndakora cuba kũ. Rĩu ngĩoka na cuba ĩyo kuonia andũ othe nginya hakuhĩ kanitha, cuba ĩno nĩ ya grape juice. Rĩu ithuĩ wahunjia wagĩa mwana nĩ thĩna. Tau niĩ kairĩtu ndagĩire kairĩtu gatarĩ kerũ tani, mbara ikĩambia kaira nĩkĩ. Rĩu ahunjia nĩkũ tũgũthiĩ tuone ũteithio? Rĩu niĩ mũndũ ũrĩa ũthikagĩrĩria no my sister etagwo Helen, tũkire nake haha. Kwa my sister nĩ thiaga nginya ngarara kũu ngarĩra kidogo, my sister akanjĩra wĩye hinya thiĩ ũhunjie. Na Helen, I thank you because I have only one sister. Rĩmwe nĩ ngũthiĩ ngagerera ha Bishop Ben, ngarugĩrwo matumbĩ nĩ Reverend Joy, ngaruta tũratũ ngaikara rĩu hau ta itarĩ na kora na kĩ, ngoro ĩkahorera. Niĩ ndahoya ithuĩ ta bishop, ngĩrĩkia, Bishop Ben na ni na mabishop marĩa me haha, can we develop a place for pastors, handũ pastors tũngĩhota kwĩyaria? Hey, amen. Handũ tũramenya tũtikũhũrwo. Na inyuĩ andũ a Ngai, ndĩkie kuga atĩrĩrĩ, tũtigĩtigane na ahunjia kũmahũra, tũmende. Christmas ĩno rĩ, ndũtwarĩre mũhunjia kĩheo. Hey, amen. Ngũrĩkia njuge ũũ, Apostle Moses, nĩ tondũ we nĩwe ũhunjagia, ona ũndũ wothe ũngĩka wa mũhunjia kanitha nĩ ũhũragwo. Uge nĩ ũragũra ngari, uge kana nĩ ũragũra gaburoti ga gwaka, project ĩyo ndĩendagwo. No wauga nĩ ũragũra speaker, rĩu we mũhunjia wandwarire gwake akĩnjĩra, ta rora ma speaker maya mothe yenyewe maihũrĩte everywhere, speaker ĩ riko nĩyo ĩikaragĩrwo, speaker ĩngĩ bedroom. Ngĩmũria, akĩndwara kũu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda wĩrute. Nĩ mũhunjia warĩ na mĩaka mĩingĩ. Akĩnjĩra, Bishop, niĩ kĩrĩa ingĩonania mũtũrĩre wakwa wothe, ĩno nyũmba nĩ ya gũkombora, ndirĩ mũgũnda, ndirĩ anything, kĩrĩa ingĩonania ndĩ nakĩo rĩ nĩ ma speaker maya. Akĩnjĩra, geria mũno ndũgakũre tani, nyũmba yaku ndĩkaihũre kĩ. Mũhunjia ũyũ he maũndũ arageragĩra, mũhunjia wothe he maũndũ aragera. Ũrũaga na ngoma, ũkarũa na andũ, ũkarũa na ashirika, na mũtumia waku angĩaga ũũgĩ rĩ, nake akaingĩra kĩ gĩa gũkũhũra. Ndahoera ahunjia othe, Ngai aromũhe thayũ. Amen. Ndahoera mũndũ wothe wĩtĩtwo nĩ Ngai, Ngai arorũa mbara ciaku. Na ndahoya ahunjia magĩe na handũ ngoro ciao ingĩhona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩ tũrũgame tumkaribishe bishop, tusimame tukaribishe bishop. Pigie Bishop Ben makofi mengine. Na si sasa si amehubiri. Asante, tunaweza kuketi. Sisi kanisa letu ni la Compassion, na hatukosagi kitu kwa gari ya kupea mtu. Na sasa wapi baba ya chairman wa mtu hapa? Baba ya chairman wa Mtwapa, kuja nikupee mkwaju. Therapeutic, inaitwa therapeutic walking stick, na anaweza kuadjust. Sasa usitembee na kachuma kale nilikuona nako tena. Sasa utembee na hii. Hii imetoka ng'ambo. Utembee na hiyo katika jina la Yesu. Sasa hiyo unaweza adjust na Mungu akubariki. Amen. Huyu mzee ametoka all the way from kuja hapa kushiriki na sisi. Tunaona nginya nĩ warũgama wega. Ngai arokũrathima. Ũka baba wewe wĩna mbuĩ. Guka wa Peterson muthuri ũyũ rĩ, kenjarie ithe ti wega mũndũ arie. Peterson karatathi karĩa arandĩkĩte akĩhurũka nĩoigĩte akua athikwo mũgũnda-inĩ wa ithe kũu kwahanĩkĩire maũndũ macio Sagana. Na rĩrĩa ndathire kũmũhoera mbĩrĩra, ariũ a ithe na Peterson mararega kũmũhe kaburi na makĩnjĩra wega biũ tũtikũmũhe. Mũthuri ũyũ nĩwe ũroigire mwana ndagateo. Aroiga Peterson bishop ũcio nĩerũ arehe mwana ũcio gwakwa. Mũthuri ũyũ nĩ mũndũ mwega na nĩ ũgũtũra mĩaka ĩngĩ mĩingĩ, na ndĩrenda gũkũhe kamũkwanjũ gaka kega tondũ gaka gatirĩ ndũngĩraihia, na nĩkĩo ũrona rĩu ũthiĩte na gaka nginya ũgagakinyĩra, no rĩu gaka no ũraihie rĩu kuma ũmũthĩ ũthiage na kau, na nĩ megũkũraihĩria. Kau nĩ kega na ti komũ kũnyita, na Ngai arathime mũthuri ũyũ. Ugai arorathimwo, ugai Ngai aromũmenyerera. Amen. Asante sana, na najua nĩ tũgũkũhe thigũkũ tukiuma gũkũ, no tũgũkũhe thigũkũ nĩgetha ũmenye nĩ watwĩka wega kũnjĩtĩkĩria ndehe mũrata ũyũ wakwa na wakine wakwa gwaku. Ngai arokũrathima. Nataka nipatie huyu mzee dakika moja tu, baba ya chairman. Sokia mzee, nimpatie tu dakika moja tu aseme jambo, alafu nimalizie twende kwa kaburi kwa Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndĩ mwonoku na ũhonoku wakwa njugaga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio tũgocaga e thĩinĩ wakwa. Amen. Na nĩwe ũndongoretie akanginyia haha. Ndikũgana makĩria ma hau nĩ ũndũ harĩ kaũndũ ndahoya bishop anjĩtĩkĩrie. Ngoragwo ndĩ wake wa online na ndirĩ member bishop, no ndahoya heo registration. Pastor Frank. Twĩna mũtumia wakwa tũtithiaga kanitha, tũkuonagĩra TV-inĩ. Amen. Mĩaka ĩrĩ rĩu tũkoretwo tũgĩgũthikĩrĩria. Thank you very much. Amen. Nĩ tũmũĩ inyuothe kũmuona. Hatirĩ mũndũ itaramenya haha. Nao reke heane rũgano rwakwa rũrutirwo nyuma naruo. Niĩ nĩ niĩ mũkuĩre. Peterson ũhurũkĩte haha ararĩ gwakwa a month ago mena mũriũ ũcio chairman wake kũrĩa Mombatha, na arehete mũriũ wakwa nĩgetha arehe mũirĩtu ũrĩa arenda kũhikia tũmũmenye. Bishop, ndikĩrĩ mũkuĩre. Wĩ mũkuĩre baba. Na ũhoro ũcio tũkĩaria nake na tũkĩmwenda mũno. Nĩ mwanake tũrendire, pastor mwega mũno, twaikarire nake kiumia gwakwa na nĩ twakenire nĩ gũikara nake. Arĩkia kumagara twacokire kũnyita riboti. Eha mũirĩtu ũcio wakwa ũkaa nĩndaheo kahinda kanini tu. Arehete mũirĩtu ũyũ na tũkĩmũmenya na ngĩmwĩra rĩu wewe mũirĩtu wĩ mwarĩ wakwa. Kumagia hau rĩu rĩ, kaũndũ karĩa tu ngwenda kũrĩkia nako nĩ atĩrĩrĩ, nĩ amaiguithanirie na makĩendana na magĩtuĩka nĩ mekũhikania. Nĩ ahurũka, tũkũrora nakũ, Bishop? Wega wa Ngai nĩ matigwo gũtũigana. riũa-inĩ aya erĩ makanyitithanio nũũ? Nĩ niĩ. Nĩwe. Thank you very much. Thank you. Mwathani akũrathime. Amen. Mambo ni mengi ya kusema. Nakumbuka nikiambia Mato, Mato wako wapi? Tulikuwa na Mato na mke wake Murang'a, na wakati tuliongea tukimweka mochari ya Murang'a, nikahimizika sana na nikasema, na hili ndilo neno nataka kusema, despite all that is happening around us, just be a friend of Jesus Christ. Ndenda kuga ciugo igĩrĩ tu tondũ nĩ kwaheha nĩgetha tũgathikane. Thengia wa maũndũ mothe ũrĩa marahanĩka, mũndũ nĩ atue itua rĩa gũtuĩka mũrata wa Jesu. Tondũ tũikarĩte na cikũ gwitũ rĩu kiumia kĩgima, nĩ ndĩramwarĩirie na nĩkĩo ena hinya. No ta ũrĩa Bishop Ben oiga, mũhunjia angĩkuithia mũcirika na ti kanitha ciothe, ta rĩu ũmũthĩ kwĩ mathiko ta magana maigana ũna marahanĩka bũrũri ũyũ, no gũtirĩ mũndũ wĩna shughuli na mathiko macio, no kũrogĩa kaũndũ ka JCM, kũrogĩa kaũndũ ka JCM. Na nĩ tũĩ ithuĩ JCM tũingagĩrĩrwo mũno tondũ nĩ ithuĩ twĩho rĩu, no ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩho. I am now the national bishop, na nĩkĩo andũ matũgiaga ũguo, tondũ rĩrĩ Bishop Ben githĩ ndathikire pastor wake na gũtirĩ mũndũ wacugurikire, no niĩ wakwa kũhurũka ĩĩ nĩ arutwo igongona. Bishop Ben nĩ blood thirsty, ngakĩrigwo ndingĩkĩnyuĩte ũũ tũkomaga nake o mũthenya, lakini nimerudi kujua kitu kimoja, it is because we are doing something. If you are going through a lot, know that you are doing a lot. The deep calls for deep. The big calls for mighty. Na sisi kama kanisa, kama uliongea kinyume na mapenzi ya Mungu mwaka kabla uruke, sisi tumekusamehea.